Thutha wa igoti ria Murang'a guteaniria cira wa akũrũ kuma mũkũrũwe wa Nyagathanga aria makinyĩtio mbere ya mũcirithania EM Nyaga mathitangĩtwo gũkorwo marĩ mũngĩkĩ. Rĩu ndundu ya agongoni na athuri a Gĩkũyũ nĩtabanĩtie igongona rĩa gũthahũra mũciĩ ũcio wa mũkũrũwe, makiuga nĩ wathahirio nĩ ndũrĩrĩ. Igongona rĩa gũthahũra rĩrĩa rĩtabanagio nĩ athuri a Horio aria mambaga gukorwo mehingĩte maũndũ matiganĩte gwa thikũ mũgwanja, rĩkĩambĩrĩria rũcinĩ kũrĩa ngoima ĩitagwo thakame, ndeto ĩrĩa itagũtenderia makĩria amu kagũtuĩka mũciĩ gationagio mũgeni. Muoroto ũrĩa ũkoretwo kuo rũrĩrĩ-inĩ wa gũtheria kũndũ gũkũ gwĩtagwo mũkũrũwe wa Nyagathanga thutha wa ciĩko iria cionekire na cira ũrĩa wanyitire andũ aitũ na ũrĩa wanyitire rũrĩrĩ rũrũ na njĩra nene mũno na ũkĩrakaria rũrĩrĩ ona bũrũri. Rĩrĩa gĩikaro gĩkĩ gĩokirwo nĩ andũ matagĩrĩirwo nĩ gũka gũkũ atĩ nĩgetha manyite athuri na atumia arĩa matungataga gĩikaro gĩkĩ. Na thutha wa cira ũrĩa warĩ igoti-inĩ kũrĩa Murang'a nĩtuonire kwagĩrĩire tũke gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũthahũre. Athuri aya nĩ macokaga kũgĩa na nongorio na kwaria kĩrathimo gĩa ciana o gwata bũrũri. Mũthĩgi wa ndundu ya agongoni ti ndagĩtarĩ Nyamũ wa Njoka agĩtarĩria makĩria. Tũgũkĩte tũrute igongona tũthahũre na tũcoke na tũgĩe na kahinda ga kũhoya Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ ona nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ, nĩgetha kũgĩe na ũrũmwe na kũgĩe na thayũ ona ũgitĩri mwega. Amwe arĩa maikĩtio ngono ta Kamau wa Kibe makiuga nĩ marĩkĩtie kuohera thirikari amu gũikio ngono kwao nĩ gwatũmire rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ rũgĩe na wĩyathi wa magongona marĩa marakoretwo mambĩrĩria gũthimwo nĩ thirikari. Kũrĩ ũndũ ũkaga ũyũ nĩ ũndũ mũru ũkaciara maciaro mega. Ũmũthĩ tũkĩnyitwo twetagwo makirimino no tũkiuma kũrĩa igoti-inĩ twetagwo macunjaa. Thutha wa igongona athuri makarĩanĩra na angĩkorwo harĩ ciana cia tũhĩ tũkagwatio ngwatio ya nyama icio tũkĩnanagio tũmatura nguru, na watumia magakorwo marĩkĩtie maũndũ ma riko mũndũri na nyũngũ na makarĩanĩra mataha. Tondũ nĩ mũciĩ wa Gĩkũyũ tũgũkĩte gũthahũra, nĩkĩrona a maitũ me gũkũ, a maitũ matigũkĩte kũruta kĩgongona, magũkĩte gũtũrugĩra nĩgetha tukiuma gũkũ tũkorwo tũhũnie. Athuri aya maugĩte nyũmba ya mũmbi ndĩbatiĩ kũhoya rũtha kũrĩ thirikari atĩ nĩguo magomane na marute magongona ma ũndũire. Na twĩre andũ thĩinĩ wa thĩ yothe to Gĩkũyũ-inĩ atĩ rĩrĩa Mũgĩkũyũ enda kũhoya Ngai wake to mũhaka agathiĩ kũhoya rũtha kũrĩ mũndũ oro wothe. Rĩu mũciĩ wa Gĩkũyũ na mũmbi nĩ warĩkia gũtherio nĩ athuri a Horio kuma rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ, maabithaa a ũgitĩri makĩhoywo gũtaũkwo mĩtugo na mĩikarĩre o ũndũ ũmwe na ũndũire wa Agĩkũyũ na matigacoke kũmabatithia ta mũngĩkĩ. Wakĩigua Kamũhwa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.